ndakora nginya wakinya kahati aingire kugore mwega Kugegia kugawegai Maria modelo tekeile baba ikariganero nari. Hello guys, goko nĩ gwa Gĩkeno TV niĩ na niĩ ngagĩtwo Triple M Favored. Haha nĩ harĩa ngwĩraga ndũgetĩkĩre gũikara na stress amu ngoro ngenu mũtũrĩre mwega. Rĩu today is the day that the Lord has made. Okorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra na story ĩno ya mũndũ gwĩtwo Muthee Digital Kang'ethe, nĩ ũrakorwo ũkĩona Karangu wa mũraya nĩ akorirwo akĩmwĩra na gũkorwo akĩmwĩkĩrithia magego. The last episode akorirwo agĩthimwo magego make kũrĩgwo kwa Baraka Smiles, na ũmũthĩ nĩguo arakorwo agĩkĩrwo permanent teeth. Ũyũ nĩ Muthee Kang'ethe Digital. Tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa kũhana mũthia. Rũgano rwake nĩ ũkũrona in my past previous video nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ gĩatũmire Karangu wa mũraya ũkorwo agĩteithĩrĩria mũthuri ũyũ. Na ũyũ ũngĩ nake ũrĩa makĩrĩ nake nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Esther Kabirũ ũrĩa akorirwo akĩhonokia Kang'ethe na ciana ciake na akĩmũtwara kũndũ gwĩtwo Emmanuel Children's Home. Thengi mũno wĩrorere ũrĩa process ĩno ya gwĩkĩrwo magego ĩrathire na mbere. Ngaririkanie tika wa gũsubscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ-subscribe. Niĩ ngagĩtwo Triple M Favored. Bye bye, tucemanie in my next video. Wĩrorere ũrĩa maũndũ maya maragĩthire na mbere. Ũmũthĩ tũrehe Kang'ethe gũkũ kwĩ Dr. Ruth nĩgetha nake acokerio hinya wake nginya wa kũrĩa irio iria nyũmũ. Ũrahe mũciari waku ũmũthĩ o harĩa arĩ, ngwenda gũkwĩra ũma atĩ no mũcokerie gĩkeno gĩake gĩa kũrĩaga gatheri, gĩa kũrĩaga tondũ tarũ Kang'ethe nĩ akũnora mũno tondũ aracagũra irio. Rĩu ndarĩcagũraga irio. Na ndĩrenda gũkwĩra we mũrata wakwa ti mbeca nyingĩ. By the way nĩ mbeca nini mũno na ũgatigĩrĩra atĩ mũciari waku by the way no gũkorwo mbeca iria mugagĩra na arata. Thaa ici andũ merekeire na Naivasha wathiĩ kũhũthĩra ngiri 50 kana makĩria na mũciari ndarĩ magego. Coka ugage atĩ maũndũ nĩ magũthũkĩire. We nĩ ũthũkĩtie maũndũ maku ti maũndũ magũthũkĩire. Na ũmũthĩ nĩ thanju na twĩ gũkũ thikũ mũgwanja tu mũndũ agakorwo ena magego. Rĩu cũthĩrĩria wone. Maa mekĩrwo nginya thenya. Kawagĩthaka. Nĩndĩrenda muone ũrĩa nĩtamekĩre ũguo rĩu ona karora magego. Kĩu nĩkĩo gĩkeno. Kĩu nĩkĩo gĩkeno. Smile. Kama yako ni maragũthĩnia
nawe kwĩrora ta wĩrore biũ era mũhiki ũrĩ wa kũrega wĩ mũnini he mũhiki ndĩ mũnini no ingira 90. Asante sana ndio maroga. I'm interested. Kate, God bless you. Namba yao ya simu ni 0745 200,000. Tuko tigirira hati ona eno wage amagego ikaikara ukimona gia magego haha. Na Jarumi. Na ndi nuona nginya wekirwo Jarumi. Na kama boka da wenda to uri umore. Oh, ewe. Kale boka da wenda muno. Maito imodare kage. Kaduwe na maria soka. Dia poronya siaya tu. Kau ne kau. Kamu sayo. Kamu sayo. No, imagine that kangeta ne hete akiro magego. Na ne arahota kuina namo. Imagine. Wegai. Nona. Ona wewe we have. By the way, no gukorwo no gune gurira kuga muno. Bata witu munene. Ni kwira andu ati ona we no tume mundu mwasmaye. Umuthi kuma umuthi kang'ethe riu ni arihotaga kuria kiria giothe arenda koguo ni twamuongerera life ni twamuongerera muturire ungi munene nene gukira uria angiraikarire no gukorwo onawe hau no ukore hena mundu umwe wa itura rĩanyu ona no gukorwo ciari aku matiriho. Let's be honest, no gukorwo ciari aku matiriho ũguo ũrarigwo niĩ nĩ ũitĩkĩrithia thiĩ ũrore mũndũ ũmwe wa itura rĩanyu ũrabatara magego mũrehe gũkũ kwa Baraka Smiles mũrĩgĩre ũmwĩre niĩ kĩheo kĩrĩa ingĩkũhe ũmũthĩ nĩ gũgwĩkĩrithia magego. No gukorwo muhutia wanyu ndarĩ magego na no hariganĩirwo nĩwe muhutia wanyu wana gũkũ gĩcagi ũtũraga ugaga muhutia witũ no kũhinyara arahinyara ndahotaga kũrĩa mũtura mũmũheaga kamitũ na ena ũgima mwega wa mwĩrĩ kĩrĩa ndarĩ no magego kĩndũ ũngĩhota kũhe mũndũ mũhe. Gina wakinya kahate aike. Amen.